Ngatho mireri wa Kameme TV ni twacokereria utara gukumenyithitie thiini wa ikereka riri nginya cikihande wega thaa imwe cia hwaini tugukorwo na ndagitari Dr. Rose John. Ndagitari twendete muno ni amu akoragwo ari uteithio munene muno makiria thiini wa miturire itu na tuiga on check gutigirira ati ugima witu wa mwiri ni twamenyerera na njira iria yagirire. Na riu ni agiuka umuthi tugukorwo tukiariria uhoro wigi mirimu kana allergies iria ciumagira iria kwagia heho. Tugukorwo tukiariria andu gukorwo magikorora gwita kimira, angigwa thimura, angigithuri gutinda makihia kagundu keho, na no tugukorwo tukiariria murimu wa asthma. Atuteithiririe tumenye tukwigiriria atia, tukuhona atia na tugwika atia kuri aria marwarite. Karibu sana daktari. Thank you muno. Kuhana atia? Mutina uru. Turacokeria Ngai ngatho. Niguo. At least no turarigitana. Yes. Mwena wa Naikuru na guku Nairobi. Niguo. Na tukauga Ngai ni mwega. Ona andu aria mekuraihu no mahuraga thimu tukaraniria na maka tukahota kumatumira products aria mari. Kwina andu thondekete na ndiri ndamona. Basa mutumia ndanathondeka asthma na ndiri ndamona na ari na miaka 89. Haija. Ndiri ndamona no ahoyagira muno ni atwaragia na thimu and many other people. Yes. So Ngai ni mwega. I was hidregi ndari guku ndari challenge 28 days. Oh yes. On raw food. Na glow ne ndiramona thini. Today is the 26th day. Ndigetie thiku igiri. Ndigetie thiku igiri ngiambiriria ri. Ni detox na raw food. Koguo ngiambiriria ndari na kilo 87, I mean 86.7. Ndirathimire iyo ndirari na kilo 81. Koguo ni ndete 5.7 for 3 weeks. Wow. Yeah. 5.7. Yeah, 5.7 kg. Ni ndete 5.7. Nirigwa tawe na torahuta. Ndingihota ndirakiria wahu. Ni icio irio tutakuhuna. Exactly. Nira tu itararia riri. Nira itararia warm food. Ndiraria cie cold food na itari nduge. That is the difference. Shumete mugunda gatinangia, gathambia gatinangia, kana ngekira blender, ngekira juicer, ndiranywa juice, smoothies and salads. Icio nicio ngoretwo from date 1 ndirekira kindu kirugikanua. So in 2 days niguo go break kana ndicirie nyongere another 10 days ukuringana uria mwiri wako kuigwa. No nyongere 10 days kana break on 28th day. 28th day kit ni gukorwo ithirite the detox package. So and then now I have shedded BMI irari 33.3. Ngiambiriria thaici 28.7. 28.7. So no irathi kahora. Na njitikiria njuri ndagitari ikoragwo iri mentality ria ndona wanjikirira mafuga thani ni ngona ta itakuhuna. Ni mental, ni mentality. Ngona ni ndina ni notion. Urenda ngima ndari afijibwe ndahuna fiu. Kiria all the species Ngai ombire tiga mundu rugaga irio uti kindu kingi. All other animals iriaga irio cinjithi. No mundu. No mundu rugaga. Interesting. No mundu rugaga irio na ungiona the baboon ire species yakwe na mundu no yo ikaga atia ni iriaga irio njithi kana ikare irio njithi ni cibuildaga mwiri. Ona ingiria muno ingiria too much niguo ngerera kilo. So even if I'm eating raw no ndiraria in moderation nigetha ndigireki tondu ona mbogo njogu iriaga njithe ni wona ni cina hinya ni wona they are herbivorous but they are still strong. So ungiria nyingi in large quantity ni ukuongerera kilo. So you eat in moderation nigetha kilo ciaku cithi uria urenda. So I've been doing nuts, seeds, fruits, vegetables na mai na riu na detox package. That's what now I am and nguo nyingi riu ndirekira wiri tarekiraga tene riu nicio njokerete tondu ikinyihite fiu from 48 size ndorete 42. In fact ndirekira 42 ni hakuhe kuginyira ndagitari 42 ya good. Thank you ni utaragiria wega. Thank you. Na ukiaria guo ri ndwaragia just from the blues. Ni mundu reka uria aratwira. You know no gatwira ikai uguo na ni ndiramwira guo nigetha mundehe kana muke gwakwa ndiramwira guo nigetha ugima wanyu wa mwiri umenyererwo. Kau ni kaundu kamwe kangenagia gaku muno na Ngai aturia kurathimite ni undu woguo. Ndoko muthitaria murimu wigi wa asthma. Turaria horo wa pulmonary diseases. Pulmonary disease ni kuga mathina maria me githuri-ini guko nginya iguru guthiuguo nicio turaririria na kahinda gaka ka hehori andu ni magia na thina ucio muno
na tariu ni huriru ni andu ingi muno ciana ni irakorora muno na makahũthĩra antibiotic makanoga tondu it's not ndiratuĩka active tondu ni ta mwĩrĩ tuĩkĩte resistant to antibiotics na thaici kwĩna heho asthma niyo nyingĩ muno kana ti nyingĩ I mean asthma andũ mena asthma niyo makomete thibitari mundu ena asthma mundu ena adenoids mundu ena sinuses mundu ena pneumonia recurrent pneumonia every time mundu ena lung infection mundu ena scar thini wa tugaga fibrosis thini wa lungs hena andu makoragwo na kindu gikoragwo kihana tari kironda kihonu no ni scar kigite hau makoragwo muno na thina wa pulmonary system na riu consumption tuberculosis TB kuna mundu arwarite TB lungs yake cigituika weak so maundu maya mothe ma respiratory system andu ingi meciragia it's just a disease like any other disease no kunywira dawa na muno asthma turaikira inhaler ona kwina sinuses mundu akahũthĩra inhaler kana adenoids ni hingire akageria kuona ta ikuhingura na antibiotic but maita maingi njugaga atiri you cannot treat any disease unless you establish the cause of the disease ndungĩhota gũthondeka mũrimũ utambĩte kũmenya kĩhumo tarĩu atumia angĩ akũrũ rĩu from 70 years ndanathondeka asthma ri maneciria asthma nĩ gũciarwo maciarĩtwo nayo matingĩhona na kũringana ũrĩa ndagĩtarĩ anamwĩra na ũgakora mũndũ ũcio after 1 week kana in a month nĩ arathi HDU nũndũ wa gũkorwo na attack nĩgetha athiĩ akahingũrwo gĩthũri kĩu so we ageciria nĩ gũciarwo aciarĩtwo nakĩo na ndamathondeka makahona piũ na kariganĩrwo nĩ thĩna ũcio na kariganĩrwo kana nĩ arĩa ahũthĩra inhaler rĩngĩ nĩ honagwo ona ciana ndanathondeka kana no ndĩmarigitaga nginya ciana asthma tondu most of the time gikumo kwa tekura igwatagia ruhuho so ukerwo atiriri ugukora na asthma tondu kwanyu ri ni andu acio mena asthma ni inherited wona when we come to ke practice ithwiri turoraga mirimo from a lifestyle angle uria mundu araikara muria mundu araikara ni gucangiaga muno gukorwo wi murwaru ti asthma ona mirimo ino ingi kinya kuica thakame cukari arthritis riu kwina heho riu andu arthritis maraturwo piu ona ni marahurira kunjira ndagitari riu ni turoka nundu wa arthritis ni ratura so i category ine ya lifestyle diseases so pulmonary disease na ngeri uhoro wa asthma nyenda mwĩroreria kanyita ndari uhoro wa asthma ndari uhoro wa sinuses ngaria uhoro wa adenoids na ngaria uhoro wa bronchitis na ngaria uhoro wa allergy tondu ici ciothe ri nicio ciriraga tu asthmatic cia guthondeka uria kwagiriire so ndari uhoro ucio bronchitis is persistent cough ni urakorora thaa ciothe sometimes it's active sometimes it's dry ndina kindu irauma so that is bronchitis allergy nayo ri ni ira turamira gacibo ta 5 kana 10 kiroko every morning okira ni kumira ni ko expel mucus tondu ni wagia na trigger ya cold ukambiria kana ugithi toro kwina mundu teriragiria gutuke tondu angiona toro tondu gwatuka uguo akambiria gukorora ona kana gwatuka akaigua ndarahota kuhihia wega tariu riera ria cenjia andu mena asthma ta kurenda kura makagia na attack mundu agatengerera inhaler agekira na ti oru na ti wega tondu hindi yo ari irakuhe temporary relief that time ya kahinda kau iraguteithia but niki kiratuma githuri giki kihingane riu hau no ithu tuthiaga moka kurigitwo niki kiratuma githuri kihingane kimira giki uramira gacibo twendi ri kirauma ku kimira giki kirarehe inflammation thini wa adenoids ciaku na sinuses ri niki tondu tugaga sinusitis meaning inflammation bronchitis meaning inflammation itis means inflammation so when you have congested of the chest either way mwana na ndu ingi maciumaga ati it's normal in the population in the world thini wa thi tukoragwo na 300 million makoragwo na asthmatic that is a population about 3.5 to 10% of the world mena thina wa allergic reaction na tuga riu asthma turagwa allergic reaction ya mathina mothe mena pulmonary system so asthma wathi kwenda gitari ri oyaga stethoscope agekira haha
acoka agekira githuri-ini giaku akwira breathe in breathe out breathe in breathe out niki arathikiriria makorora aigua uria makorora mahana thini wa system. So when asthma ri ukero wikire frana boshori thogithi jacketi that one doesn't help ikuteithia handu hanini muno. Okay, body temperature yatweka warm ri kimira kiria gitikunyitana kiu ndagitari araigua tondu kwina urugari thini wa system ni gikurekania na rira nikota kugera no kwina heho ri you expose yourself kwi heho ri ni ukora kimira kiria ni gikunyitana riu karemwo oxygen cannot get in nor carbon go out rira riega riume rigire na riuru riume rikaremwo ni kuma tondu kimira kiria ri githini wa alveoli gikaingira thini wa bronchial tube kithini wa alveoli ri tumiko tore tuhana mithabibu haria mwisho-ini wa kiria wa mahuri twana tumithabibu kimira gikoraga hau riria wina allergy ya gwathimura tu gwathimura kimira kiria giatirigwo ni rukungu kana ni perfume ukambiria gwathimura ukambiria kumira kiu ni kimira riu kiambiria kwambata ri gigathi into the bronchial tubes nikio tugaga bronchitis, inflammation of the bronchial tubes. It is inflamed because of mucus. Unaona? It's not because of cold. No. Nati dust. Nati, you know, in medical world kuna kitu tugaga triggers and causes. Okay. Unaona? Triggers ni kugatiriri. Ni kitu kira karurumura. Ni kitu kira kwira tiriri wina thina thondeka. Okay. Ni information irakuhe. Wagucia fetoro kana wigwa perfume kire strong perfume ta fetoro ukahingana kana maniro makambiria kuhingana kana ukambiria gukorora waigwa dust tiro kungu ratuma ugie na thina wa githuri aca gerukungu rakwira thondeka ria matu maenda uria kurenda kura ukagia na attack kana ukambiria kuhingana maniro kwaragia ta mundu wina homa 24/7 ni gukwira hakwira thondeka. Those are triggers, they are not causes. Causes nayo ni gitumi kia murimu uyu unaona gitumi kia murimu uyu ri niki mamira maya wina muri ndagitari arathikiriria na stethoscope ri maumite ku pulmonologist oyaga stethoscope agathikiriria githuri gia kuria kihana, is it clear, is it congested? Rio tuga congested chest ni kuga githuri kihurite mamira kana kina mamira unaona koguo rira ritiraingira rituma that is asthma. Okay. Koguo ndu igimeciragia atiri it is inherited problem. Yes, ni juga atiri you can inherit a disease but you are the one calling the tugaga the bullets. When wena mushinga utari na bullet. Okay. Bullet ri ni irio reka atia uraria koguo wari irio njuru ona wena sukari no utore na murimo wa sukari thini wa DNA yaku no ndukonania ndukameria dawa maica-ini maku mothe tondu we ni uriaga wega. So when you are asthmatic even in the family mena asthma ri ugukoraga thini wa family iyo ri mariaga irio iria yaga asthma in that family. Good. Ni wahutiriria maundu maingi ndagitari he mundu ono kuritie kiuria uhoro wigi gukorora tuteithie gutaukwo makiria ukona mundu akororire arageria ginya kunywa tumai tutirateithia thina ucio umaga ko tuita persistent cough. Na thaici kwina flu kwina colds mirimu yothe ya homa twinayo nundu ni twambiriria season ya mbura niwona mbura ri ti irehaga homa aca ni uria we uriaga kiria we uriaga koguo gitagirira kindu tugigutiriga kindu kiu kionanie kwina mundu tari warwara homa maica-ini make kwina andu matari marwara they have never mundu ninaga mwaka mugima atari arwara homa. That's true. Ona matakuaga gacibu twarari kwa gacibu arakuwa yake ange nao maturaga na homa na ange maturaga na ki na homa. So in the medical world tugithoma ri tukirwa atiriri any allergic reaction thina wambagiria in the immunity which is 100% truth. The immune system. So immune system yaku is strong ni kuhota ku expel excess mucus out. Tondu your immune system is strong. Kindo kingi gitumaga immune system yaku ithie is the gut. Tondu tugaga just at the wall of your gut kana thini wa nda yaku gothini tu ya nda next the immune system. Koguo nda yaku injega ingi digest irio iria kwagiriire immune system igukorwo is strong. So na nda yaku ingikorwo itari njega immune system yaku ni ku affect. Nikio tugaga gati tu ni changiaga muno no ukorwo na ndwecirie thina wambiriirie nda haya na kwina andu makorora piu wahu magakorora piu na thina ni gas. Gas ni iramu choke agakorora nginya kaheo inihira ni ndagitari
na ti asthma nayo aca tondu akororaga nginya ria rikarega kuingira na ni gas iyurite ikahinya nginya mahuri ikarema kuingiria riera kana kuruta riera. So ugakora urathondeka the wrong disease with the wrong medication. Wona? Yes. Tondu riu urahuthira dawa ya asthma ri na ni gas winayo ri ti asthma winayo ri wona. Yes. At the end of the day it has side effect. Any prescription has side effect. Yes. Koguo ni ukora ni urathondeka ningi thina ungi thiini wa mwiri waku. Koguo agirwo kumenya atiriri gas ino irauma ku. Koguo gas ni higa githuri. Ona raitha no akwirwo ina gastritis na hyperacidity. Gas yo wakora ni irachoke mundu akambagiria gukorora. Agakorwo to a point that riu araheo antibiotic na thina ni gas. Wagirwo kumenya atiriri gas ino irauma ku. Niki ndireka nigetha ngahingana githuri nginya ngaheo dawa cia gukorora. Koguo gukorora no gukena thina ucio na gukorora ria kwina heho ri tondu mundu urakorora na kwina ni gas ona gutari na heho ni gukorora. Mundu urakorora kwina heho ri kana mundu uragia na mamira kwina heho ri ni tondu ariaga irio twitaga mucus forming food. Na icio ni iriku ndagitari? Tondu the body is made up of what you eat. You are what you eat. After long term abuse of the system, the body will show up the symptom. What you eat today, it will walk and talk tomorrow. Ati kiria uraria umuthi gikaria na githie rucio. Wina cancer ni uria wariaga kana lifestyle yaku iria waikaraga. Wina arthritis the same. Wina fibroids the same. Wina cyst the same. Wina mathina mothe ma gut ni irio uraria. I write an article thini wa Facebook page Adams Natural Health Center na ndirauga atiriri aturi tene tutige kuria tukireirwo niguo kwanza mundu wina asthma no ta mundu wina thina wa gut. Tondu riria waria irio ucoke uthio gakome mwiri uraruta wira wa kudigest irio icio irio icio ikambiria guthondeka putrefaction ika-putrefy na kindu giothe gia putrefy tondu wari ukome icio itiguthio igathio kiroko okira nikigwa andu aingi atiriri ninyambagia kuigua kuria thaa 4 thaa 5 ucio ararire thaa 3 cia utuku thaa 4 cia utuku agathitoro. Koguo irio icio wakoma irio icio citihutagio ringi tondu hakiri is the central nerve system, the brain nicio ikomandaga ndathi ya irio no ciakoma irio itingithio ringi nginya ukire. Na nikio wonaga andu ni marotaga muno nundu wa kuria tondu hakiri riu ni iraforce uciukire nigetha irio ithio irio cinda-ini iroto cia ngima. Exactly. Andu ni mathiaga frequent short calls maita maingi nundu wa irio iria cienda. Na ndiramenya atiri irio icio irendekana cithio ni mwiri. Andu ni magarurukaga muno ugakoma ukaigua ukaetha style ya gukoma wagire thayo ugakora nginya thaa 7 ni kinye na nduri urakoma. We nduramenya atiriri kiria kirathu thiini uguo ri ni irio iria cinda we ndungiririti uguo tondu no mokokoro ya rat nigetha irio cithio no wathie toro ukome soundly rucini wiguaga ndekirite na irio na irio iria koguo mathaa ma 3 thaa 4 niguo ri igua kuria. So mundu ina asthma kwina irio citagwo mucus forming food ona mwana waku na ndanacokera mucus forming food we should avoid kana we should minimize. No mundu murwaru njuaga atigane na cio fiu. Number 1 iria. Na ndauga iria, I'm not talking about plant based milk. Ndauga iria ria coconut. Tondu coconut ni thondekaga iria. Ndauga iria ria almonds. Ndauga iria ria oats. Ndiraria iria riothe rikamagwo uguo from an animal. That is what I'm talking about. Iria riu ni energy forming food na ni mucus forming food. Nona kirimu kiria kia iria kiu nikio githondekaga mamira thiini wa mwiri. Ona wanyu iria ritagwo low fat na wina asthma no riri guthinia ni ukororaga muno homa ndithiraga mamira matithiraga wina sinuses guku gwaragia ta wina homa 24/7 ni ukororaga wagirirwo ku abstain milk iria ria kuma kwi nyamu no plant based milk is okay tondu irio riti guthinia. So milk na jua atiriri ika experiment na nyau mundu asthma angorotaga uria nyau ingorotaga maniguo angorotaga uria nyau ingorotaga niki nikumihe iria ungia kuhe nyau yaku iria ndingingorota yes it can't. Nitwari na nyau twari nayo yari ya matunda kari ya nyeni twathondeka salad tukamikirira na ndiangorotaga andu ngamia iria ria coconut gutiki ritariaga amitaga vegetarian cat. So iria ni mucus forming food. Kindu gia keri ni kindu gitagwo thiagi ira twakaga mugate. Niwona? That is an energy forming food na ni mucus. Ta imagine umona wina asthma, wina adenoids,
wena eczema na maita maingĩ mwana ũrĩa wena eczema nĩ arindaga gũkorwo na asthma nĩ tondũ it's a immune problem koguo immunity ĩyo rĩ ingĩthiĩ na mbere gũthondekwo ĩrĩa ĩtagĩrĩire rĩ mwana ũcio arĩkagĩria kũgĩa na asthma kana na bronchitis so iria thiagĩ ĩrĩa tũhakaga mĩgate ya energy forming food cukari na ndaria ũhoro wa cukari ndiraria wa dates ndiraria wa marigũ ndiraria wa pineapples no ndaria ũhoro wa cukari ndaigua added sugar nĩ kĩndũ gĩothe kĩna cukari kĩndũ gĩothe kĩna iria kĩndũ gĩothe kĩna ria gĩa kwaka mũgate mũndũ wĩna asthma allergy kana ũthĩnagio nĩ homa agĩrĩirwo nĩ gũtiga tondũ tũtingĩhingũrĩra mũberethi haha na nĩ tũrahura haha maĩ mathire ũtũra na nyera ĩyo nĩguo tondũ no mũhaka tũhinge mũberethi haha nĩgetha tũhure maĩ mathire koguo tũtingĩthondeka asthma ũkĩnyuaga iria it's not possible tũtingĩthondeka asthma ũkĩnyuaga cukari na cukari ona ũkĩnyita ũguo kana thwiti it is sticky yes that is stickiness nĩ ĩthondekaga mamira thĩinĩ wa system ũguo na thĩinĩ naguo ũkoragwo gwĩ sticky exactly makĩmĩra kĩu gĩthiaga rĩu mwĩrĩ thondekaga soft mucus ĩgetha kũndũ gwa kũiga koguo when there is excess mucus mwĩrĩ ĩigaga thĩinĩ wa bronchial tubes and alveoli nĩkĩo mũndũ amiraga thaa ciothe nikio urahingana githuri thaa ciothe nikio ringi wakorwo uruta kimira kinyitanite kana ukaruta kimata kihana nita kimira no ni kiritu wa pleje mukamiruta ona angine magucagia uguo kai ni gwa kuma angine matara na ikorora hindi ciothe ikorora na hindi ciothe kwaragia tena homa homa ire ni mamira maria mararehe inflammation thini wa system yake koguo iria thiage cukari na indo ciothe cina indo ici ndwagirwo kuria amithiguiti akeki migate mandathi ndwagirwo ni kuhuthira tondu indo icio ciriona products iria na ultra processed food nyingi ni ikoragwo na cukari uhithitwo thiini wacio koguo ni wagirwo ni kwimenyerera kindu kingi wina thina wa kuhingana ni matumbi haya tukirire koma hau tambe tuikirie ro hanini mweri wa Kameme TV tunaciharite wega thinacara na ndeka 25 ugikona kiuria o giothe kwi Dr. Rose haha ni undu waku umuthi ni free of charge turathoma free of charge koguo tuma kiuria giaku ni gukorwo ngigucokeria Facebook Kameme TV Kenya thini wa page yakwa kana WhatsApp na baitu hau thi wa gicicio giaku Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Waigua firigio hatiri undu ta nganja ni ngarangano cia mathako matiganite makes history down under as the youngest career Grand Slam winner kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri amelipiga mbali amelificha na nja wa itoka cia bũrũri he's done it again finding Vinicius Junior that is magnificent na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time through goes Hamilton unbelievable stuff nyitanagĩra na ng'ang'a wa nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2
cia utuku na ota mutugo o mundu o mundu o mundu ni murore. Thengio mwireri wa Kameme TV ni twacokereria tuna Dr. Rose John thini wa studio na twathi na mbere na gukorwo tukiaririria horo bigie mirimu kana allergies ecumanaga na heho na muno makiria githuri-ini gukorwo na thina wakio. Doc ni twagwetera uhoro bigie matumbi. Matumbi na more yes. Ni among mucus forming food and allergy forming food. Nono ria mundu ariaga itumbi ringi akagia na thundo nundu wa allergic reaction yes. Ni maria allergy matumbi. So na ni mucus forming food. Kwa mundu wina asthma kana gukorora kana mamira matathiraga na sinuses, I prefer them using nyama. Okay. Na kwa ni ngukwe kuhuthira ahuthire ndakahuthire skin ya nguku to ni maheaga allergic reaction. No arie nguku na ngothi na abirie kunyita kuigua ne ragia na congestion ya chest. So ni wega kuruta ngothi akaria nguku igwe hana akaria goat meat na ndauga ngurwe. Goat meat kana ng'ombe kana chicken unaona kana turkey aria makiriaga turkey the white meat and the fish so that is better. No ni kuri mundu ngiria fish agie na attack koguo ni agirio ni kumonitor kindu kiria araria agie na attack akamba gikate na no uri umuthi ugi attack after 2 days so you have to be very keen. No uri umuthi ugi na attack after 2 days so do connect na kindu kirora thikũ igĩrĩ hetũku. Exactly. So ni wega gukorwo we ukioya notes na doc jikitekire njuria jabari horo wigi matumbi maya ri ni maria boiled kana ni maria fried. Either me boiled kana me fried. Ntako njuria iria ri ni marai kana ni yogurt. Okay. You see iria ni iria acio matigirwo kunywa yogurt kana mala kana fresh kana chai. Ndaugo horo wa iria ndaria nginya cai. Cai ni tururire wa utu nundu wa iria na nundu wa cukari. Wona? So alternatively ri handu ha kunywa chai the African normal tea ri ahuthire kindu gitagwo herbal tea. Herbal tea ni ngoragwo nayo ofici ni magiraga aria moe mana ahuthira herbal tea no e mucii ri no athondeke kindu gitagwo ginger, turmeric, lemon, ndimu. Wona? Haya no athondeke gitunguru no agekira kindu na gitunguru ni kiega muno wahuna gukorora na pulmonary system. Okay. Gitunguru kia ngwaci kia white kiria kia purple na garlic na gitunguru kia mahuti tutaga scallion gitunguru kia mahuti itunguru ici ciothe no wae utucitukanie ucitinagie wega nona ucoke wikire in a glass like this then witiririe uki nona wekira ukiri na wekira ukiri itunguru icio ino wina cio for example asimple tondo mwirore ni no anjurie gitunguru kimwe medium size kia white gitunguru kimwe medium size kia brown kiria scallion ri mahuti macio kunyaga uguo mahuti meri tutinangirie ho garlic ri wikire the garlic bulb tikaria twanduraga garlic iyo yothe. Haya turmeric no wekire size of finger size ni wekira ciothe cuba-ini na nguniko acokere witiririe ukiukira indo icio na akoroge agikorwo kimira giaku ni thick oe cumbi cumbi twikiraga haria thiini nigetha cumbi wekira ri ndwikire cumbi mwingi ako ni uramenya cumbi no wikire haha ururie koguo cumbi no wikire riria riu urakoroga unywe nigetha no ici ciothe citikarure cumbi koguo no ucikirite na cumbi wakiria kiria ri ufunike wakunika ri oige hau agikorwo waigua homa uma wira-ini ri no uthondeke na ucie 2 hours no nywe after 2 hours riu niki wikaga ukiuria ri ugucagia chemical compounds medicinal chemical compound kuma from this concoction koguo dawa ithini wa uki koguo uritahagia uki ciko igiri nene ugekira ngirathi teno ugekira mai mahiu ugakoroga ukanyua. So no unywe iciko icio mundu mugima no anywe maita matatu 2 tablespoon 3 times a day. Mundu mwana no anywe 1 tablespoon mwana ndambiriria from 5 years going to 10 years anywe tablespoon 3 times a day.
aya nini rĩu kuma 4 years gũcoka na thĩ manyue teaspoon 3 times a day. Okay. Na ikoni so severe no anyue tablespoon, wana ni severe muno. So concoction ino twathondeka ri iramuteithiria kweria gu clear this mucus. It's an expectorant. It's an antibiotic. Ina antiseptic, indo icio ciothe twagweta niki kira tondu mundu ni ekuria niki kira thondeka mundu. It has antibiotic, antiseptic and expectorant. In expectorant means it will clear the chest. Okay. Ne kuruta kimira kiria no kimira kiria gikiumu ri I mean gikiritu kimira thick hau niho riu twikiraga cumbi nigetha etwikie kimira kiria. Koguo wekira cumbi ni wekira iciko igiri ni wekira gacumbi like a quarter teaspoon or a pinch like this or that wekira ugacoka wekira mai mahiu ugakoroga ukanyua. Riu anyua ri kimira kiria gikaringio gikaringio niki gikaringio ni cumbi ne gwira mwirore nigetha amenye cumbi niguo wikaga tondu angi mekwambiria argument tari na kuri iri ungiona snail tumetaga thana gikuyu eturaga na cumbi kono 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 ri tumitagiriria cumbi dino exactly kono kono ni githwairi dinoho umitagiriria cumbi wamitiria cumbi ri ikaruta kimira kiria gikaringuka kono kono igaku. That is exactly what I'm saying. Wenyua cumbi no guo riria kimira roigwa ni kinyitanite kana kwina gikoro kihingite wekira cumbi mai-ini unyue na itunguru iria iguthie ringurie gikimira kiria arafu riu kimira kiu gikoro easy to come out. Nona nirenda gukiruta ni urakeigua no ni kera katia kuma. So when you put salt it will go and dilute iguthi kuringia arafu kimira kiu ni gwikatia kwambiria ku. Those are simple remedies that Dr. Rose John atari hakui no ena asthma kana turite na asthma agatura na allergy agatura na sinuses, they have to come to me. They might dawa ya boost immunity iguru ne na more stronger expectorant than that erute kimira kiria kiigite no ino homa ya kawaida angimenyera kuhuthira ugo ni kumateithia na riu no anangenda kuhuthira i fresh no huthira i fresh bado unakatakata then you put it in a pot. Okay. Mae matheru kale ukareka itheruke na uga slow down the stove kana gas ukanyihia mwaki ndwekire kimwaki pa reke theruke hanini like 5 minutes urute no menywe hiyo ehana uguo. Another option is that you can extract juice. No woe mashugwa ndimo ginger garlic na gitunguru kiu kia kiria the medicinal behind the onions it contains a chemical compound itaga quercetin. Quercetin is an anti-inflammatory. Koguo iteithagiriria githuri kia mundu, the pulmonary system. Ona wena TB menyera kuri itunguru ona gucitinangiria irio-ini ugatinangia gitunguru kingi wekira tiga wira ati ni uranunga concussion yo ndauga ya uki ndinungaga ona unginywa ndunginunga garlic na concussion yo ya uki ndigago fridge tondu mundu kunjuria riu ndathondeka nyingi ni guiga fridge ndigago fridge na ndagitari ndone he mundu raki auga atiriri ucokere uhoro wa concussion yo ri thondekagwo mathi YouTube channel Dr. Rose John ndi mathondekeire step to step. Okay. Na mathi thiini wa Facebook ni mekuona Adams Natural Health Center na TikTok Dr. Rose John ndi monetie step to step uria mekwithondeka that cough syrup. Okay. Ni wona na tuga ni gitunguru kia ngwaci gitunguru kia white okay kia ngwaci aya gitunguru kia mahuti ginger na garlic na turmeric alafu riu na ugekira. God give us simple remedies. Gaya tu ile dawa ni uri we were brainwashed that when you are sick you have to take some pills but God gave pills in food. Tondu turoga let your food be your medicine and medicine be your food. Right. Koguo dawa yo mahuthira with any allergic reaction no tugiri atia when the diet is wrong medicine is of no use. Mataurire when the diet is wrong medicine is of no use. Atiriria irio rioraria itare njega ona nywe dawa itiguteithia and when the diet is right medicine is of no need. Aha na angikorwo rari irio njega ndugubatara dawa. Exactly. Ndagitari ona dawa ya concussion anywe na ni aranywa iria akanywa cukari akaria thia giakwa kaire twakaga migate ciothe ndirira kumagwita mirito ndauga kindu giothe urahaka mugate na ni wamenya ikoragwo thiini wa mukebe ti kiria tirigo wa mira waka mugate
ti kiria ti nuts wathia Aca. wahaka mugate Ĩ. ti avocado wathia wahaka mugate kindu githe kithondeketwo factory-ini gigekirwo thiini wa umenye ucio ni chemicals cikiritwo hau nayo ga transfer to the body Yeah. igakuhe allergic reaction. Yes. So ticio ndiraririria Okay. that's what I mean. Why epuka indo icio ni ukuhota kweheria allergic reaction ona ya ngothi. Irio icio ndagweta nginya iria ndagweta murimu wa ngothi skin disease ta eczema hives ciukaga nundu wa irio iria uraria. Okay. Nona koguo na boils mahua ciukaga ni irio iria uraria. Koguo ungihota ku avoid allergy forming foods ni ugukora nginya ngothi ni rekate ni iranyoroka. So when they have asthma kindu githe kina cukari na kwina indo ingi ungithira uraya ri tariu ria twari ndari cukuru Canada ri Yes. na nithite kundu kuingi gucera ugakora kundu kuingi ma office ri kwandikagwo ndugoke na nuts ndugakue nuts tondu there are some people who are very sensitive nundu wa nuts. Okay. Na nuts is natural. Yes. Ni kindu natural ni ukora mundu araria njugu karanga ena asthma no ndegwiciria ni iramuhe attack because nuts are allergic and mostly the peanuts. Haya. Peanuts and cashew nuts. Not kuri andu othe ndauga mundu wina allergic reaction. Any allergic reaction. Okay. So ni ukoraga ma office maingi ruraya wandikirwo ginya shukuru tariu Canada kurera to mashukuru onaga body nene muno yandikitwo haria don't come with anything that have nuts. Haya. Kana kandikwo free nuts zone. Yes. Okay. Ndugoke na nuts ku. Okay. Tondu hena mundu aigwa muruki wa nuts akagĩa na attack wa asthma kanyitana kana kambiria gukorora kana kambiria gwithwa nona so that is another thing to monitor riria wina any allergic reaction no korwo nuts icio uraria ri nicio ciratuma ugie na ki so number one thing is to build your immune system yoke iguru tondu long term deficiency of immune nundu wa kwaga kuria irio ciagiriire mundu ni agia na allergic reaction koguo no utura wi murwaru ni tondu of lack of nutrients vitamins and minerals ugeciria wina asthma na nduri no menye you don't die of asthma andu matikuwa ni asthma au ni matari mamenya they die because of prescription tondu irehaga ngoro kuneneha kana ngoro kagia na mai kagia na heart attack ugithamba ukagwa wakomoka agukira so it is not asthma no prescription for a long period of time to atrere greatest percentage of drugs they never cure the disease. Yes. What they do, they treat the symptom, and after long term use of them they change the form and the location of a disease. Wanywa prescription cia diabetes after 5 years pressure igoka, after another 5 years kidney ka fail, after another 5 years low libido, after another 5 years maitho matirona, after another 5 years kuguru ni gutinio, after another 5 years the body is weak and you are still on prescription. Not because prescription are bad. Asha. They are good. Dawa ni njega kuhuthira. No kuhuthira long term. Uteguthi kumenya cost ugire no mwaka tuige muferethi haha. Nigo kuhurokia. Nigetha uthambie giko giki kithini wa system. Nigetha dawa icio cia dagitari irute wira na ndugaturage na prescription. Tondu we say let your medicine be your food and food be your medicine. Ndungikira ini hera gikombe ni wambirie kunyua. You can't. Ndunginyua dawa cia cukari ya glucophage na metformin ugo wikire thani wambiririe kuria. You know it, you will not make it. So let food be your medicine. Yes, ni urahuthira dawa cia thibitari. Dagitari ni aruta wira wake. What are you doing to remove this disease from your body? Ni urakoma tene? Ni uranyua mai ma kuigana? Ni ureka exercise? Yes. Nona? Ni urarĩa irio iria ciagĩrĩire? Ni uratrust Ngai? Ni uratariwa? Are you temperate in all things? Wena kiasi maundu-ini mothe? So maundu maya mothe ndagweta nimo macangiaga mundu kugia mirimu ino twinayo na nikio tugutura tunyuaga ndawa cithondeketwo cia kunyuo temporary. Aya. Especially ino twitaga chronic degenerative diseases ni mirimu yukaga nundu wa mirire na miikarire na murimu wa mirire na miikarire ndingihonio ni ndawa cia kumeria. Wow. Doc, reke ndagĩka nini tuhutĩrĩrie aciari arĩa matũraga na ciana itũraga na mahoma. Ciana wĩiguaga nginya kũhihia nĩ gũcenjirie karahihia ona gacenjirie nginya mũciari akamaka. Twende kũmenya thĩna ũkoragwo arĩ kĩhaswa na nginya maybe home remedies cia mwana rĩrĩa anjia kũhihia ũguo rĩ kana struggle kũhihia rĩ abatiĩ gwĩkwo atĩa? Kĩndũ kĩa mbere twauge ũhoro wa mĩrĩre tweherie icio junk foods. Na sausages ciana iheagwo muno na ni cia affectaga immune system yake yao tondu sausages
ni ultra processed Yeah. nä irio cithondeketwo na chemical nyingä må no ika affect immune ya mwana må ndå ekå ria what is the alternative moko vision ndä monagia we have a lot of alternative nä ä tå toä na ngauga mwana wakwa rä ndanyuaga cai ciana ciakwa ndiä ndarä na cai na my first borns they are doing now software engineering first born yakwa university they doing software engineering na ndimarerete na cai second born form 3 gwakwa gutire kwanyuo cai ndina ka baby 7 years Mati manyo shai. They don't do tea. If they do tea, in ginger, turmeric, cinnamon, garlic, that is what they do, and honey. Tukahudhira na okay. Naona? So there is no tea, and in my house there is no flu. That is why I teach with the confidence. Because indo icio ciakwa kamigate tutiguraga. Naona? Iria gwakwa ni very rare wone mwana wakwa agitia yogurt. Ati turagura irio gwo iri kanyu. No muthe yu ni nginywa irio gwo 1 glass ogwo the following day goragwo na mucus. Taro ni ndirenywa ndonyuaga so the following day kuigwa ni ndeko gwendera kuruta that mucus tikuwa ni reko njuraga you know you see what I mean nemo ni wikara gwe ni urenda ga taste kau kairia na inginywa muthi uyu rucio gakorwo na mucus goragwo thondekete dawa ya gwikatea but I don't, maybe that is once a year ukora ngikira iria mwiri-ini wakwa mwiri-ini wete, but most of the time I do plant based milk so ugakora atiriri ucuru ciana no ciheo kwina andu marafundithia TV in the social media ati ciana itikaheo ucuru ira depend ni ucuru uri kurahe mwana to ucuru wa mwana wakwa wina apples wina oats wina bananas wina nuts tondu matikiri allergic to nuts ona haya mwana no arie irio rucini mwana wakwa ariaga ngima na nyeni kiroko na kanywa ucuru ucio haha akaria mukimo haha kiroko na kanywa ucuru wake ha ucuru wake haha akaria mucere haha na ndengu na nyeni na agacoka kanywa na ucuru wake haha tondu uguo ni gwaririo muthi na ndengu kamande na nywa na ucuru wake nona so mwana ucio ri mamira akuruta ku na ndirahuthira mucus forming food gutire wheat gutire mandathi gutire migate no it's very rare mami simugate ni kumagura maybe once a month. Yes, we don't keep eating bread in my house. No. Bread is a sweet poison. So naona makiria mugate ucio ni moe ni go steam cabbage maria na mugate wona kana mathondeke sandwich make avocado make irigo mekire lettuce cucumber kana na nyanya mathithithanie atia uguo mari uguo no tikuria mugate na cai wathi guthondeka njohi na mamiranda tondu mugate na cai ni guthondeka mamiranda koguo mwana uria murute kuria kiroko ari moni kuria kiroko reke anywe kiria anywe cai ucio tuga herbal tea na twina uria ready made wakuya 2 teaspoon in a cup na mathia guthondeka ucio wakwa makarigwo ni kindi njikite because it's so different tondu thondekete na kindu gitagwo cinnamon scallion na ngathondeka na curcumin, not the whole turmeric. Extract or curcumin egekirwo kuma ruraya so cai ucio herbal tea mahuthira ucio tondu it's easier in the morning ukira gutinagia everything and then you put kindu mwana akorora kana ahingana na ndagitari ndari hakuhi na nduri na herbal tea na wina gitunguru mira gitunguru kiria rekia huhie na ukageria kuhaka ku githuri-ini egucio ni ngothi na ukamira mai macio ma gitunguru akanyua ukamwikira na tuhiu na gacumbi kanini akanyua onako ni pneumonia ni egukinya rucini akiko thibitari atiri akuhi gitunguru those are first aids you know wekira kanyumba ona nigetha na mwana angihingana ri at least ni wamenya what to do next ni guteithia mwiri wa mundu na mundu wahingana nundu wa what do we say nundu wa acid reflux acid reflux kira tuthagira ni kindu twitaga bicarbonate of soda bicarbonate of soda ni igata uguraga supermarket 23 bob woyaga tu a teaspoon in a glass of cold water ukanywa riro igwa toranda kure muni kuhihia na ni gas iraoka wanywa ithie 90% of is bicarbonate of soda ni andu ingi matoi it is bicarbonate of soda it's an antacid so you just take bicarbonate of soda is 23 bob in the supermarket you stir no kanywa gas yewe gathira
Okay. Kogo you atiriri ona wina thina wanda make sure you have bicarbonate of soda in the house. Ru wanyu iyo ti kuhonia ni ku alkalinize the system. Ni wanyita riu magoka thibitari. Tondu twina clinic Nairobi na twina clinic Naikuru na we kuraihu ni tumatumagira package kuringana na murimu uri naguo. Okay. Na tukari uhoro wa mirire na thiini wina murire tari wina murimu wa asthma, allergy, bronchitis. Gwikagira package iyo na ngakwiikira irio wagirirwo kuria na irio wagirirwo ni gwithema and we are good to go akora mundu wa kuria thimu ndagitari ni ndaiguire wega najua murimu uthondekete na miaka 30 murimu uthondekete na miaka 20 there is no miracle ate dawa mweri umwe one ndakwira by next month ndenda uko ni sawa no ona nyumba gika renovation ndungikana muthenya umwe it takes time no mukobange budget besha kuri okuruta ona besha wabirie gwetha mafundi kaundu kugethia na process the same thing with the diseases adu mendaga atiriri ate anywa uguo mutokire hau herbs they don't work like that medicine they don't work like that na wae dawa irakiria ruo hau umenye yo ni penikira na murimu no uraneneha ni urotaraigwa ruo murimu no uraneneha ni ta shukari uranywa dawa cia shukari shukari ugathoma withi no murimu no uraneneha to no urathukia higo no urabatia shuka no urabatia pressure maitho no marathuka hinya wa mwiri ugathie thi watumia na wathuri wa kawaida ugathie thi mukuguru ugatinio na bado no urameria ki dawa koguo kumeria dawa murimu ukagwa hau ti oka kunjira ati shukari wakwa ni mwega urathoma 6 na ni dawa urameria menyerera thiini uria kuhana njira shukari wakwa ni 6 na ndirameria dawa that I know it's working njira pressure yaku irathoma 120/80 na nduranyua dawa no ni uranyua dawa tikuga te pressure kire kirathukia pressure gitireho no ni tondu ndironeka no ni rathi na mbere guthukia ciiga koguo ni kikiga unyue dawa cia ndagitari iria kuhete na mundu rathi gwakiaga kwira utige dawa cia thibitari unyue ici nacio uciarera gukunina. Thank you Dr. Kirekereria twire wonekaga ko na namba yaku ya thimu. Okay, nyonekaga Nairobi nyumba itagwo Menengai House 2 along Ronald Gara Street Menengai House 2 second floor room C4 na ngoragwo Tuesday to Friday in Nairobi. Nakuru along Kenyatta Avenue Masters Plaza 4th floor room F412 room F412 Masters Plaza 4th floor along Kenyatta Avenue Nakuru. Personally ni ngoragwo ku Sunday and Monday. Namba cia thimu ni 0723 390-411 na mathi YouTube channel nimekuona namba Dr. Rose John. Asante sana Dr. Ngai akurathime. Amen. Thengio mwireri wa Kameme TV tumana ihinda riega na ngwicira maundu maria mothe ndagitari ahutiriria mothe matriko down kiri oraria murimu uria wenaguo rora kiri oraria na hau niho uhonia waku ukwambiriria. Thengio ni kunjindorera thengio ni gwitikira guikaraga hamwe nani kundumagira ciuria ngacokia ngatho. Ni njitagwo Wahu wa Karithi. Hau niho gukorwo ngitirihira wiki yakwa yakwethiraga Thursday ni tugacemania muthenya wa Monday gakwendithiria weekend njega muthenya mwega utuko mwega wirite na irathimwe cia Ngai na iroto njega ari othe matigagia tabari ino ni ya gukinyira njira igwete. My producer James Shai Ngai akurathime. My director etagwo Jackso asanteni sana. Thaici gugutiga moko-ini ma Maura wa Ndongo nigetha kumenyithie maria matinda magikuhaririria thiini wa metha ya mohoro. Kwa ihinda riri korwo tuko mwega tucemanie muthenya wa Monday. Kameme TV muthegi wa ruriri. Allahu Akbar Allahu Akbar Ashhadu an la